Na nindakũnyita ũgeni o rĩngĩ mũrũri wa Karavisheni ya Kameme TV thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ ikereka rĩa ndereti itũ ya hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũrĩte nĩtũgũkorwo na Zack Ngugi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya na maũndũ megiĩ biacara, maũndũ megiĩ economy, maũndũ maingĩ mũno makĩria, na nĩwe ndĩ nake thĩinĩ wa studio citũ cia Kameme TV. Karibu sana bwana Zack thĩinĩ wa studio citũ, na ngũkĩhoka mwaka mwerũ nĩtuoranĩte. Nĩ twarĩtie na thimũ. Nĩ twarĩtie na thimũ. No kuonana tutionanĩte. Nice one. Karibu sana. Asante sana. Tukigeithie mwiroreri haha guo. Nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ, niĩ nyumĩte handũ hetagwo Gĩkira kũrĩa Kikuyu constituency. Ngeithie andũ othe a Gĩkira na matũra marĩa tũrigainie, nyambĩtie na Kerwa na Kanyanjara na Thigio na kũrĩa Nderi na kũrĩa Thamanda. Inyuothe geithĩkai na ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mwarimũ. Niĩ ndĩ kijana wa mwalimu. Na nĩngwenda gũkũria kaingĩ ũyũ nyandĩkagĩrwo kanjĩra kijana ya mwalimu. Kijana wa mwalimu tondũ nderetwo nĩ mwarimũ na agĩthomithia ngagĩkinya hau nginyĩte. Mwarimũ geithĩka o harĩa ũrĩ. Ciana cia arimũ rĩrĩa twathomaga nĩcio ciakuaga tũirio tũrĩa special twega twĩ thukuru twatinda ũkĩrora gatini gake gakuĩte ki. Na tũtanambia ndereti nĩ wanjĩra hingo tũtanaingĩra rĩera-inĩ nĩ ũrathiĩ men's conference. Ndaigua wanjĩra men's conference rĩ, no rĩu ndĩrona ta andũ aingĩ tũrenda gũthiĩ nĩgetha tu avoid kũgũra mahũa gũtakĩrĩo marakĩrĩirwo nĩ rockers. Mahũa maratinda na rockers, maragĩthira na rockers, tutigũgĩtua ndania. Karibu sana Zack. Asante sana. Twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwĩto witũ gũka gũkũ gwa Kameme TV. Tukĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo a Kenya magakorwo na mweke wa gũkorwo makĩona mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Moi kũrĩa nyũmba-inĩ kana parliament. Nĩguo gũgakorwo na magongona kũrĩa mwena wa Nyayo, nĩguo gũgakorwo na maũndũ maingĩ mekwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginyagia kiumia twerekeire mũthenya ũrĩa twĩrĩtwo nginya kwĩna thigũkũ ĩgiĩ kũhurũkia Moi. Hihi mĩtaratara ĩno yothe ũrĩa ĩbangĩtwo rĩngĩ kĩũria kĩa mbere, we ũrona ĩhana atĩa? Moi kũragĩtuĩka nĩ statesman, nĩ atongoririe bũrũri wa Kenya ihinda rĩrĩa inene mũno makĩria. Mĩtaratara ĩno we ũramĩona atĩa? Nyambe heane pole ciakwa gwĩ family tondũ nĩ njũĩ nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte ihinda rĩrĩ matigĩtwo nĩ baba wao, guka wao, na gũkĩrĩ o angĩ makĩmwĩtaga guka rĩa kerĩ. Acio othe ndĩmahe pole na njoke ngwĩre Moi nĩ statesman. He hĩndĩ hihi tũroraga mũndũ na maũru mũno gũkĩra mawega, nginya mawega makariganĩra. Mũgĩkũyũ nĩ augaga mũgĩkũyũ oĩ maimwo ndataraga kĩheo. Koguo rĩngĩ ũngĩka kaũndũ kamwe gathũke nĩ gathiaga gagatũma ũriganĩre kana andũ makuone ta warĩ mũndũ mũru. No gũtuĩkaga nginya andũ arĩa marĩ ũru mũno thĩinĩ wa thĩ matiagaga ũndũ mwega, na gũkĩrĩ o maũndũ mega mũtigaire ekĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 24 no na mbere ĩyo no na thutha ũcio, tondũ ona rĩrĩa aumire gĩtĩ-inĩ rĩ kũrĩ o kũndũ ateithagia. Haya Zack, ukirora aneanire 202 nĩguo agĩkorirwo akĩneana gĩtĩ kwĩ mũgathe Mwai wa Kibaki, mũtongoria nake tũtĩĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũtongoria wake, akĩneana gĩtĩ kĩu mĩaka ĩyo 24. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ politics. Ukimurika politics cia bũrũri wa Kenya hingo ĩyo, rĩu ndĩrenda tũringithanie hingo ĩyo na Kenya ĩrĩa tũraikara thaa ici. Mĩaka ĩyo makĩria ma 20 atongoririe bũrũri wa Kenya, ateti kaingĩ nĩ gwatuĩkaga nĩ mamwĩtigagĩra mũno, gwatuĩkaga nĩ arĩ mĩrũgamo mĩhiũ na mĩrũrũ mũno makĩria. Na hihi ũngĩringithania ũteti wa hingo ĩyo eta president ũrĩa eyoyaga na ũrĩa andiraga na ũndũ wahanĩka, kana akadiru nayo okorwo wĩ MP, akadiru nayo okorwo wĩ cibũ, maũndũ ta macio, ũkĩringithania hingo ĩyo na thaa ici ũguo leadership yake as a person na thaa ici? Leadership rĩ tugaga ĩkoragwo kwĩ andũ makoragwo na mĩrorere ĩrĩ ya leadership, makauga leadership nĩ gũciarwo mũndũ aciaragwo nayo, leaders are born. Angĩ makauga it is situational, nĩ behavior yonekaga kwagĩa na situation. Na rĩu umenye Moi ona ũngĩthoma history yake ũkoraga we ona ti kwendendaga mũno
kuingira siasa-ini no ni ekorire riria gwacaragio mundu ungirugamirira minorities gugikirwo ihi hena mwarimu wina haha na no ahote wira uriku wira uyu na we ari reluctant no riria ingirire akiunyitirira na akinyitirira wega riu uria gwathiaga hindi iyo ri andu ni moigaga uhoro wa dictatorship no we ni aregire akiuga ni ndiari na dictatorship ni ndari na discipline hindi iyo ni discipline kwari ucoke uririkana ekorire ina situation aratongoria bururi riria athiururukiirio ni mabururi maragwa koguo riu we kindu kiria ageragia muno ri ni kunyitirira aona tangithirete no ni andu ri akageria kunyihia threat ici koguo ni counter na hihi accountire uria oi hindi iyo thaici uririkane twina freedom ya kwaraniria andu mararumana kurumana nginya munene agathi kwiyuriria ni inyu mwamutumire anume aca tutiamutumiria kurume hindi iyo ndigwiciria ni kungiakikire kiundu takio na nikio wauga uhoro wigie kuiga discipline na uhoro wigie dictatorship iyo tondu aingi moyaga Moi ari wathani wa Koigi uteragwo niguo andu aingi mauga ni maugaga na niguthiaga gukerwa atiriri Moi kwari Moi atatu hari Moi uria woire kuma gwi Kenyatta 1978 agiuka uguo nginya 1982 muraika mwega watwarithagia maundu wega PR yake ari iguru muno athia nginya gwaka Gabions akera andu ararumirira makinya ma Kenyatta agathondekera andu agriculture agateithia nginya young people gutuika members of parliament na makajura Moi ucio na Moi utari na thina na kurutithania wera na andu na guikarania na andu agicoka riria ageririe kugarurwo ri ningi Moi agiuka ungi akigaruruka riu akigia guoya na andu aria maramukararia ageciria andu aya mahota kugarura aria marekete ate marageretie nginya makigeria kugarura thirikari exactly na agikora riu situation ine yo na hindi yo kwina kundwo hindi yo Russia na America ri mararua bara cia proxies magoka Africa makagarura thirikari makoraga ma presidents na no utare ma president maiganona magiro amwe ni America aria angi ni Russia Moi akiuga we ni aligned ni ndire mwena wa west na ndire mwena wa east ni nguikara ndi haha nigetha ndutithanie wera na andu ki othe na akihota gustia miaka iyo ta kenda nginya riria gwakinyire riu no muhaka kugie na pluralism no muhaka kugie na ciama nyingi na agitikira kweheria section 2A riu ningi akihana ni atuika reformer Zak ungirora politics cia hingo ya Moi no auga hingo yo ne discipline yakagira na maundu maingi ukiringithania na cia thaa ici we wita mundu first of all wita political analyst na wita mundu ni riku ungiuga yari njega ni ya hingo ya Moi ukienda kurora politics uria ciatwaragwo kana thaa ici korwo no tuhote gukorwo na cieri hatari na ikuuri I think it's a better mix tondu murumanire uria andu mararumana ni muru gutiri na gitio tariu mundu athurwo atuika ni electo ni andu ni njagirio ni kumuhe place yake na wale opinion leaders yona kuria icagi-ini kana guku media-ini opinion leaders nao ni mari place yao andu aya korwo no maikare maiguanire undu ri no meke maundu manene no ti ati wana waregana no ria ndirauga ngakuruma he tolerance yagirie ni gukorwo ikuo taru for example ni ronire andu maki ona ingi marauga ati the presidency ndikoretwe kiheo gitio ndikoretwe ndu riu presidency ri tika kurora president uria we hau iyo urore ni his excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta rora hi presidency symbol ya national unity giti kiagirire ni kuheo gitio ni ithuothe na tutirauga tutinge criticize no tumu critique no tukimwira undu ri tukamwira bado ariona gitio kiria kia munene tukira deputy president undu ri tukamwira bado ariona gitio kia deputy president andu acio tio mekinyite hau ni marutite wira muingi nigetha magakinya hau no maheirwo kura ni a majority nigetha makinye hau no rukurumana left right and center ri ti wega so to borrow korwo no tugie na mix ya discipline kidogo haria tucoke tuke na freedom tugie na freedom mwena uyu tundu tutu tweri no tutwarane na discipline ndaici urari horo wa discipline hana ta ya mundu kiumbe kana kana ya kwambiriria nawe na thiini self discipline twanaikarania nawe na tuka define opinion ati to muhaka ona mathano ona nyumba ciana ni wiguaga uyu ona ndaiguaga ona angikwa atia acio ringi matangeigua
riu aria matangĩigua na matikĩagĩrĩire nĩ gũgĩthurwo tondũ rĩrĩ magakĩrwo no twamathura no raririkana he hĩndĩ kũrarĩ na headline nĩkĩ gĩtũmaga Kenya mathure andũ iretirwo clowns andũ matarĩ na mĩtugo ndũngiuga matirĩ na mĩtwe mĩega tondũ no marakĩaria no wa marora ũkona matirĩ na mĩtugo in terms ya itĩo ciĩthĩ mũno no yona mũndũ mũnini nĩ arĩ gĩtĩo gĩake nĩ wagĩrĩirwo he mũndũ mũnini gĩtĩo gĩake ona ngoro nĩguo mũciarĩte no kamũrera mũndũ wa gatagatĩ-inĩ mũyuthi nĩ arĩ gĩtĩo gĩake na mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩ arĩ gĩtĩo gĩake na matu andũ aya maachivĩte maũndũ ndanera andũ atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ mugaga Raila nĩ mũru tondũ nĩ etirwo mũndũ mũgũrũki no Raila maũndũ marĩa aachivĩte thĩinĩ wa political life yake kwĩ andũ matangĩkinya hau tumurikie ũndũ ũngĩ ũhoro wĩgiĩ economy aingĩ wa mathikĩrĩria nĩ marauga atĩ Moi economy yake nĩ ageretie kũrainisha handũ haigana ona sijui nĩ kwarĩ na iria rĩa Moi nĩ kwarĩ arĩmi nĩ magũragĩrwo ngaindo wega na maũndũ matiganĩte atanane Moi wa Kibaki marauga atĩ economy Moi wa Kibaki agĩcoka agĩũka agĩthondeka rĩu marauga ũngĩringithania economy ĩrĩa twĩ thaici ona kaba tũcoke ya hingo ya Moi we kũringana nawe to nĩ ngĩoĩ mathabu onamo nĩ ũgĩkoragwo na ũtaaramu ũcio economy ya hingo ĩyo na ya thaa ici rĩ Kenya nĩ progress kũringana na ũrĩa andũ aingĩ marauga kana nĩ gũcoka tũracoka na thutha Moi kũrĩ institutions akire wega nĩgetha cinyitĩrĩre economy na projects nene ekire nĩgetha inyitĩrĩre economy na no ngũhe case in point 1986 akirehe sessional paper ya 1986 na bemwe yarĩ ya district focus for rural development akihana tarĩ devolution yarehe nigetha project cianjagĩrĩrio districts inĩ project iria irateithia o district ndio kwarĩ na district 24 41 sorry rĩu ciaheagwo mbeca cifocusĩte na maũndũ marĩa mekwendwo na ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakirwo tarĩu twarirayaga mũno na power kuma Tana demu ici mũgwanja cia Tana gũgĩakwo na harĩa kũrĩa kwa mũthuri ũyũ ũkenagia andũ gavana mũno West Pokot gũgĩakwo Takwel damu nene mũno nĩgetha ĩhote kuongerera thitima ucoke uririkane gĩthomo-inĩ rĩ na he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ anga mũndũ ahana o kũrĩa oimĩte tondũ Moi arĩ mwarimũ nĩ ekĩrĩire gĩthomo mũno na nĩho hau arakĩigua nginya iria rĩa Nyayo rĩgĩũka akĩneana wathani rĩ kwarĩ university ĩmwe akĩingĩra 1979 rĩ aneanire ci 23 akĩ-establish KARI 1979 nĩgetha farmers mateithĩke na research ĩrĩa ĩrekwo nĩ KARI na nginya ũmũthĩ ũyũ KARI no ĩrũngie na no ĩraruta wĩra agĩcoka agĩseparate Kenya Power gũkĩgĩa Kenya Generation KenGen na gũkĩgĩa KPLC ya gũsambaza so nĩguo kũjoin dot ici cia maũndũ mau mothe akinyĩtie hau rĩ nĩgetha economy itũ ĩshoot na ĩthiĩ na mbere na kwambata na ĩthiĩ na mbere na gũteithia andũ othe gũtigakorwo arĩmi nĩo mara complain ahũrie biacara nao nĩ mara complain na arĩa angĩ nĩkĩ gĩbatiĩ gwĩkwo thaa ici ũguo rĩu nĩ tũririkane nĩ twaimire thĩinĩ wa controlled economy tukĩingĩra mixed economy tukiuma ningĩ thĩinĩ wa mixed economy tukĩingĩra free market economy rĩu free market economy ĩno rĩ yagĩrĩirwo tu no kũheo mbeca na no njĩre arĩa meho thirikari-inĩ thaa ici ũngĩsolve maũndũ ma economy ũgũsolve maũndũ mothe ma security ũsolve ma immorality ũsolve maũndũ maingĩ youth gũkorwo matarĩ employed ũguo economy nĩyo anja ya bũrũri ta Kenya wona wakũria economy andũ magĩaka mbeca mũhuko mũtikũnegenania ona mĩrumanĩre ĩyo ĩrarumanwo rĩ nĩ gũthiĩ thĩ tondũ mũndũ mũhũnu nĩ ahotaga kũrora mbere we wathomire ũhoro wĩgiĩ Moi okorwo nĩ wakĩmũkorire season ĩyo ona nĩ ndamũkorire nĩ ndanyuire iria rĩake irathi cigana ona no ndigũkwĩra nĩ cigana ndũgathekerere niĩ nĩ ndamũkorire na kĩndũ kĩmwe by the way ndirikanaga in terms of education nĩ atĩ nĩ twathomithirio nginya gwĩtumĩra indo niĩ mũthenya ũyũ kĩbungo gĩakwa kĩngiuma to mũhaka njethe bundi niĩ nĩ ngũhota gwĩcokeria kĩbungo gĩa shati nĩ ngũhota kwĩĩkĩrĩra nyororo tũmaũndũ tũu basic number 2 he ũndũ ũngĩ wekirwo hĩndĩ ĩno gĩthomo kĩarĩ gĩa buri ũririkane twathomire buri na wona wathiĩ nginya campus nĩ kwaheanagwo boom na nĩ kũrĩ andũ mathomithirie ciana ciao na boom ĩyo we wona waingĩra campus waheo mbeca ũkamenya mwana witũ nĩ agĩrĩirwo gũthoma nake ũkamũtwara college agathoma na waigua rĩu expansion ya gĩthomo nĩ yokire ma university magĩkĩingĩha gũkĩgĩa na andũ arĩ o mũthĩ
me utongoria-inĩ mathomire hĩndĩ ĩrĩkũ? Mathomire hĩndĩ ĩyo, na kĩndũ itangĩenda kũriganĩrwo, ũhoro wa affirmative action ya gũkĩria girl child. Hĩndĩ ĩyo nĩguo, na ũngĩririkana president akire cukuru nyingĩ mũno cia airĩtu. Moi girls haha, Moi girls harĩa, ũguo. Nĩgetha airĩtu meke atĩa mokire maingĩre thĩinĩ wa leadership. Aya, thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku Zack Ngugi thĩinĩ wa studio cia Television ya Kameme TV. Ũhoro ndagĩka second 30. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na nĩ wega rekei tũnyitĩrĩre harĩa tũrĩ o mũndũ nĩgetha tũhote kweheria kũhara gũkũ na nĩgetha andũ mone mawĩra jameni. Na please president, thondeka economy o ũguo tu. Thengio mũno mũrũri wa Kameme TV, tuma na Zack Ngugi ũrĩa nĩwe mũtaaramu wa maũndũ matiganĩte na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ economy. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro matũũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, nĩ ũndũ wa mahinda ndigũkorwo ngĩheana list na ũrĩa maũndũ tũragĩkorirwo tũgĩbanga thĩinĩ wa mũcemanio wa men's conference no thaa 3. Ndũgathiĩ kũraya tondũ nĩ ngũkorwo ngiuga no ũracagũrirwo akorwo arĩ chairman wa gũtongoria maũndũ macio. Mũndũ areyandĩkithia harĩ ũũ na nĩkĩĩ kĩrarutwo. Tũtagwo gĩcimo gĩa na wĩroreri mwega.